Muturire muraihu wina ugima wa mwiri wiragwo ni kirathimo na uhenagia ta dhahafu na ucio niguo muturire wa mutumia uria turakungwira umuthi ta gitugi. Cemania na Muthoni Likamani. Goko ni mushie kwa Muthoni Likamani. Mutumia wa miaka 96 na uri na hinya wa mwiri na meshiria makinyaniru. Diramukora ahurukite gwake nyumba na atekuria marigwa kamenyithania na ciana ciake. Akiendaliria family ino yake niyo yatumire athure ukabira na ngoro yake yothe. Ucio ni so ila. Na Muthoni ahikire kaji Ethiopia. Wana tu akeni tu mo Ethiopia, niwa niwa sio, ni Ethiopians, na no makisiali ro uko Nairobi. Haha ni hodira ntao kante Muthoni ni mwari wa mutiga ide Muthi kafu Levis Gashaja. Uria wali umwe wa amisheni ya bere ya kanitha wa Anglican goko furuline. My father ni umwe wadu wale ma onetu ni British. Tudanabilia kuruwira weyadhi, na kiheo order of the British Empire. Kogwe ni a very big honor. Lili ya doige, no baba nindu wawiru lea rutite mingibu nori, ni a hiru. Kogwe ni ingenaga, ni kumenyati, dasyaliru ni adumaruti ileburu liwira. Ya yuwezo tiara gihoro wa Dhuza osho, emwe kwa emwe tuka umagara ginyagia jaya nyoba yake. Otugia dhahega hago ikara, nagoko jayake. Akame nyithia tedari ate aniria Muthingi wake wa oge kuyo. Na kuanguo ginyagia omothi, weno muremi. Already, isi ni bembe. Okay. Niyo na isi. Ni munga shumithia. Gasoka. Ika ngedelia du magathia kana magikoria mekwenda. Guwete mafukuma ya Maria maandikitwo ni Muthoni na Timothe tondu nginyagia riu ari na mafukuma tanyiheire 20 na nginyagia omuthi no arathie na mbere kwandika mafukuma angi. Rekero tu ikarethe tumenyane nake wega. Muthoni Likamani no. Marito amakwa ni matukanu. Tondu ndimugikuyu wa Murang'a. Na ndi nyina wa ciana cia Masai kajia ndu. Kwoguo Likamani ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, no Muthoni nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Nĩ ũndũ wa kũrererwo nyũmba-inĩ ya amisheni, nĩ agĩire na kanya ga gũthoma, gĩthomo kĩrĩa Muthoni arauga nĩkĩo kĩamũhingũrire mĩrango mbere yake. Baba arĩ priest. Rĩu niĩ ndarereirwo hau, na ndarĩ na mũnyaka tondũ ndiarĩ exposed. Ndiarĩ mwanĩkĩre. Maudu mamwe mona go ni atumia arikare kwa hindi yo darere ruko uri ndagithomire gwiciria ndari umwe wa andu aria matwarirwo teachers college iri ciokire cia thirikari ni ni ndacokire ngithie tugitwarwo turi atatu atumia Kenya tugitwarwo Britain ni ngitwarwo Institute of Education ndo ndari mwarimu. Muthoni ni anutete wira na honge nyingi cia bururi na nginyagia nja wa bururi na ona nyumba cia mohoro ta BBC na KBC. Ni twathia tugacemania weekend to andu a East Africa. Na ni tuke aria gĩthweri mũndũ a show off. Mũndũ wa Tanzania kiuga we ni ũĩ gĩthweri. Na tũtire mũndũ ũngĩtũthomera mũtumia ũngĩtũthomera gĩthweri kũrĩa BBC. Tugiye kye tuthoma ngimera ni ndikos eh ni tuguthondeka rero rikagate uri ukaga na niguo ndatwikire broadcaster tondu tutiare Voice of Kenya twetagwo ABC African Broadcasting Corporation na yawa kaga makuhanireire muno na andu a BBC yoko iwa tutire uhuru makamera riwo na tondu muretia program ri he mutumia uratuteithagia guku na ni arainukire contact yake ni no Kenya ni ndi mwarimu wa cukuru ndaturinaga riwo kauye riu niguo ndambiririe gutukanaga na broadcasting ngicoka ngiambiria kwirwo kayu tangitiga warimu uke unjo tu join
Leo gakaga part time again. That you worry. Gisoka makijela, why don't you take it full time? Then I did. Aratsa aliria hede ya bara ya kuruira weyadhi. Muthoni na muthuriwe Likimani uria wale dagitari. Noma tugatagira a Kenya. Na dhudha wafuroli kwe watira weyadhi ginyagia omothi. Muthoni no aratsa aliria kigiriko kiria eo neire na maido atumia makigerera. Central Kenya li kana mometagari Mount Kenya li. Agikuyo na Embu na Meru na Agikoyo Embu na Meru bakeria li ne ati matiro mario iki arume makinyito magizi atumia nao magikoro makiheo wera wetago komuno wera wakonyito mukero rusine zaemwe muziage wera wa public Lemwe ni kweja mitaro, lemwe ni kweja barabara, tumia zeli, matile mwodo ye murume ale, kana mwuri wale. Lemwe maga tida makirutizi yoma wera tamau, mare inoka oho haini. Hihi, mare roma inoke tazai kuminemwe. Na maambele hiliye kweja mitaro, kana wote mabarabara, na kuruguila mahomu gadi na andu wale maale mwena waziri kari. Kuma hii tazai mwe ya kiloko. We mwe nenda lea lea. Nena siyana. Nadoe mudhuli ya leha. Moro wanyina leha. Mori ya leha. Matiwi. Haha ni howedi wake wakwa deka mafuku wa umire. Akiuga, niaigu waga ena maudu maige agia da ajiarwa na ajiarwa shimenye. Na ajireli ya hodho muno ni kwa deka mafuku na wado mamadhome. Ni udura iguwa nogu odelari ya kwao ni kala tanzi yu na ile niku kwa dekira ingira kwa dekira. Todo, kwena maudu maige muno. Ona adiro ona liu makiria. Mekwada kwa Rwanda. Tayumi. Todo mutiwe. No, vese, kuru. Nandezo itali njira. Tuza wa weyaziri. Tuza wa muzungu ngudhiri. Tuweraka ileku. Niatu ya tuikite. Niatu ya tuagiri ilu odiguweka. Tika utida ukiulia ni wakabire ileku, ni mudu, ni wapate ileku, this kind of thing. I think, atu miali magiru kuruga. Ngadhiya. Rere nilio ifukuria keria bere na ade kile mwakaine wagiri emwe magana keda mamirogo mugwa jana inya. Na dhudho shio ikinya guwa ikinya. Akoreto wakiadeka mafuku ona mashia na wedi wake munene ni kualiria a Kenya ona kumadhomi dhia na ajira ya mafuku. Na utile mundo wala jende tuishi. Ona lea moa ili oneli. Utile mundo wala jende. Sia ligani hile. Na ni masa afile munu watumia. Na ni Kenya ndikaga nangu iga, I was there. Niundo wago koroe na abisha jega ya mutumia wanyitina itamia kirirawe yadhi. O wakiriraga shia na shiake, na noo nete kanyaga kuna mutumia womodhi. Muthoni arauga mutumio yo womodhi. Ni anafatara kwenyita nyitia na kumenyera iteyo shiake. Siria muena zina mwingi muno. Alea mulalera shiana. Na alea mulalero. Wago streeteni. Siana hizi na barabara njega. Todule umuatu ikile mwaragio besa. Besa nisiosi atu ikile ngai. Atu yogale liya mundu onandagi hota kulekia sentensi gire. Atalite, eka mungu ndakali ya nitongia dirie. Kutida lumagali horo wa besa. Besa ugusitiwa uoku. Digi nete air above money. Ginyagi ya umothe, harido igire Muthoni atatigaga na dhudha. Ido isho, nifu kurere na karamugaka. Todwarauga dagika yake yothe, ni dagika ya kuadika. Talibu ndaliki ya ifu kulevu. Na ningene duwekete very, very concerned. Ni ule adira hazomanga ziti, nilizomanga munu. Gwe siria adumena gatempa gataralikuwa. Atwa agio na mundu na mutumia agio na muthuri akogera kahiu akamuthenya sana kahiu muiretu ogera mundu rume di ritari kuhika ekogera kahiu agamuthesa na ningwe siria ni ndirenda kwandika horocio
tondu ngwiciria ni uru muno uguo tukurathi Tige amia kata ya Muthoni mena hinya wa mwiri na meshiria makinyaniru na hihi thiri yake ni iriku kurima ni magako ucio ni murimo wa gikuyu no kinyave makuria indo na greens na ngwasi ona ngwasi dingaga hari na marigo ningahoraga marigo kuria ngaruga riu uguo ni uri andiretu ati mutumi riu ni ndiwe ni itari ngoragwo itari ke no hwaini hihi I'm busy Ona gutuika aratutariria dagitari wake ni amutarite abi atige gutwarithia ngari Muthoni no akoretwo agikuwa na ngari ona ari na miaka ino agithie mihango yake Na ni ugwenda ngukuwe Eh ndirenda tuthie ugatukuwe riu No ngukuwe na ndi na ngari iria cia ciari no ciakwa Nenda rutothie oguwe. Ndio kuwa ubu. Muthoni arauga iganagira riria amenya ni atabia motaro kuri njiarwa kugera mafuku make na ugwo noguo ona ni tagira umire guko gwake itari na mafuku maiganona maguthoma. Safarira ine yai tugi. Ritwa ria kwanu Inros Wangui.